Itũũra-inĩ rĩa Kanyanjara kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũratũngana na Zipporah Nyambura wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa ũgegetie aingĩ nĩ wĩrutĩri wake wa mwanya. Akoretwo akĩrũmbũiya ariũ a nyina arĩa marĩ na wathe wa kĩmeciria itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria nyina wĩra mũritũ wa kũmarũmbũiya. Thabarĩ ĩno ĩkoretwo na ũritũ harĩ Zipporah agĩtũtarĩria mamwe ma marĩa makoretwo magĩtũngana namo mĩrerere-inĩ ya ariũ a nyina, akiuga rĩmwe nĩ magaga wĩki makarĩkia gũthiĩ mabuti na rĩmwe one gĩa kũrĩa na rĩrĩa maũndũ maritũha makarora igũrũ andũ a wendi mwega. Ciana ici cirĩ 10 rĩ, nĩ waigua nĩ niĩ ndĩciheaga mũtu na ngamenya kĩrĩa marĩrĩa kana mahũthĩro mothe. Na ici ingĩ inya rĩ, matiũĩ kinya kwĩhũrĩra nguo kinya kũmathambia nĩ niĩ ta rĩu nyuma kũmathambia, gũtirĩ wĩra mangĩhota kwĩrutĩra nĩ ndĩmarutĩire. Thaa ingĩ ngauga ndikwenda mbia ngauga njĩkĩrĩrwo waru kana mbembe kana mboco tondũ ona ndaheo mbeca icio citingĩigana rĩu ngona kaba mbembe. Miumagarĩre ya Zipporah kaingĩ nĩ mĩkunderu kuona ariũ a nyina nĩ mabataraga kũrorwo na ũbacĩrĩri mũnene, kwĩhitha gwake agĩtĩkia atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũmakenagia, thengia yao kũremwo kwĩyaria, na gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kũmũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ tũgeragĩra twĩna my mum tondũ nĩwe ũthiaga akamathambia na niĩ agakora nĩ metheire nguo magekĩra na ndikenaga mũno tondũ ti wega kuona njaga yao ndĩ mũnini. Na tondũ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, Zipporah augĩte no egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra nyina ũreri-inĩ wa ariũ a nyina arĩ mũhiano mwega kũrĩ mwana wa kairĩtu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.